Aiki Nairobi. Agiciarwo. Ni Nairobi no ngirura. Ukeri motha. Yes. Tia ukuharakisha. Ni Otherwise kuhana atia? Yedina kauru. Yes. Ata mimi sina ubaya. Ni muthenya ungi mwega wa Tuesday. I'm telling you. Oh yes. Gwicen turaigirire June. Tondu ona umuthi ri o kundu gutiganite. Niguo. Tiga no Juja kurokire riũa ri. Atari aroka. Juja kurokire riũa rucinĩ ri. Mwari rutako. Kindu thaa 2 kuma riũa. Kuma riũa Juja. No ndacoka ndoka ndakinya area ĩno ya Ruiru ri. Ndakora ningĩ rĩu heho nakuo nĩkuo yakanĩtie. Ithaa rĩu rĩa thaa 2 thaa 3 kuma na heho weria tũngiuga no heho njega we. Niguo. Yakuga atĩ January kindu gĩgwĩtwo June ri. Na July heho ĩno twĩtaga ya July ri. Nĩ yabetie. Aikorwo kiri nyingi. Yes. Ukiuga ata ntiga tukiura mwathani nake ni mwega. Rĩera no kibanga uhoro wa rĩera. Na ngwĩciria in fact ona ngwĩciria heho ĩno rĩ kundu nginya ta South Africa. Tondu he handu kuthomete umuthi ndaigua he gathuri gati kena ciana 10. Kena ciana 10. Na kora tweka ati mukari. Ni aroneka tena ga 11. South Africa. Araruta ko. Karetwa ka. Riu gatobie karetwa ka atia. Hau karetwa. Araruta ko. Era komira kamwe. Riu ati horo uria wi wa magegania riu kou ri. Marona gathuri kau tari karoge. Ni ta kurugo karogetwo. Reason ni atiriri. Ni ga South Africa. South Africa by the guthoma story o rucine. Ati reason ni atiriri. Mundu ucio ngwiciria ni muroge. Tondu reason ni atiriri. Muthuri ucio ri. Ni arutaga wira. Ni mwirutiri wa mawira make. One na biashara ciake. Na maundu make maingi ari onamo ito ni keke na ciana icio nyingi uguo. But the most amazing thing kana undu urahahurani akinya muci ura kuratuika ri akinya muci ragithi ndagikora family agikora mutumia na akora ciana na rengi magikora guoko mambia guikarania ari aringi akihuna kana ethamba manyita no na githi ndugicoka gaikario wewe ta itha wa ngari na githi ndugicoka gaikario thini na ngari akura mathina maria methini wa muci niguo manyita kana urona ura gwagitinda muthenya mugima. Hakinya taru mutumia wake ate na ihuri. Hakinya haha mutumia ake mwiraga na ndeciria rucio ri. Aninga batara mbeca cia gwika una nona ri. Athikara ringe kana gakambia kununuha. Ethiopia. Wamugwetera bia no kuringe kana ringeka. Na akaruta moyo. Rero mutware thibitari na akarorwo. Na gukoneka atiriri atoro thibitari ri anybody else amwitia bia ri ndari na problem ase no muka araruta bia kaneana no muka mwitia bia kana ciana ciake ri anybody wake mahutanitio guo ri githa kameri amwitia bia no kuringika raringika na gekaja na kambiriria kuruta muhuyu na kambia kuruta muhuyu ona ira kura twika ati ne kununu hara ararutire muhuyu ngira aranuruha tondu aretetio bia ni ciana ciake ithatu ciana ithatu ciamwitia bia iramwira baba ni ndenda giki ucio ginake aramwira ndenda giki ucio ginake kirike kumura ndenda giki ri no kuringana aringire thi araruta muhuyu aracoka aranunuha and the situation ni nayo no atio na gukunjania andu matahutanĩtie na gukunja mundu matahutanĩtie atagiri na bara utue bara ndigetha umenye kwi maundu kwiraga thi ino ti ya mucetho kata ino ndiendaga itheru umenye kwi ni South Africa no menye nio makuhanĩrĩirie na mutumia ura muhikira njiguaga ati na guku uguo kuma njohero kwambata ni mutumia na guku ungi gucoka na thi ati ni gicunju itakiria gia thamaki itago ndui mermaid ona mermaid ndujigua mermaid ikoragwo South Africa kuria beach ni cia South Africa ni kuekoragwo ngwĩcia ni mundu ngano cia marimu icio atiriri wetareke nguria ati ni rwathie kwa mweri aca kuona kwa mweri ni ngano cia marimu oyo go ngano cia marimu kando agakia kando ekagatiari ni no gwitikia kuringana na kwerwo we atiriri kwira ohoroka kwira atiriri we ndoigwa na guku gitui ndoiguite horo na guku gitui muthuri ya wekite ati woete mutumia wa mundu okite guku Nairobi na muthuri ucio aturaga arekagia agapaga ta guku ukona yakia bio
Oro cio agire kinya kaneti no ita gotaiba leo. Areka gitumbere api. Oka ojeri aterere. Reno kwesiria. Ora no me maundu maria ngurande thie nawe kare toro umo wake njuri la kwa mweri ri kare konjitikitie no wera ke nguri atiriri ona nguri ngiuria kihuthu weri we ndwitikitie Kristo ari thi no no akamwonire na maitho na ndakwira ni kuri mame ndio ari kunjitikia no witikirie muthungu Aroja mayana ngano izo mahana ni odwa nigatha nduge witigire guthie kuria BC-ini weta njira atiriri kungikija atia muthuri onete ciana ciake agaciara ciana 10 ena ga 10 na kamwe riu niko kenda-ini ya mutumia wake na nyumba yake aramwitia mbia akaringe kana kanunua wete ni andu na uko baraka manengera na uko bararetio na ingi mamwitia ndara mane no gwake etio ni mutumia wake amwe na rucio ni kwenda ugathie kiriniki ni ndwakana gaka nguite araringa thi araringa thi kapia gwikia thani agirutaka moyo eri kuringa kapia biu toro thivita ai we o ale gothondeko gathite kuru gathondeko ni kana mundu oete ndwara ciake agacikurukia kwi mamate igetha kwepuka mutumia utindage getia bia na andu akwa utindaga magegetia bia tondu riu mundu uri aringikite uraikia thani ndu ukimutia mbeca ringi ukimutia mbeca atia ondu ona to mukihuthiriria andu angi marehe bia mukahuthira andu angi nigetha mamwitie no menyeru wahuthira mundu ungi ri no athire tari gukomba areka atia aragikomba njethera 2,000 ni ngakunengera next month ni oya mbeca icio agatwarira muka matigakirari koguo menye we niwe wina thiri koguo ni wacokia no nginya wacokia ona ko ndugacokia bado mbeca akunengera we ndari na thina weru kuna mbeca no nginya atiriri mbeca no nginya ucokie tondu mwakinya hau yo ni ngombo ni toria we ungingora wanyita ona igikorwo njiguite ati kwa nguretio bio karinge kari kokore diva ero atireke kwire riu Kristo aiguka no kore na my exploiter mutumia akone exploiter na ciana ciaku ni my exploiter nawe ugathii ugethondekithia ni ugetwara kwa mundu ugethondekithia ndire uthondeki undu ati ingikio ndagweterwo kiugo mbia gwakwa ngagwathi na ngambiria kuruta muyo ora kabore kwiraga mutumia ake na ciana atiriri tugweterera Ngai etio mbia cia daipari ketweterere mwathani etio mbeca cia school fees ithuĩ no twetereire Ngai terera Ngai school fees wacoka mbere reke itũhoe ũkahoithia mathaa merĩ we nĩ ũrahoithia ũkaiga baba mũthingu o we Ngai wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ we nĩwe ũtũĩ na nĩkĩo tũmenyereire kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nda-inĩ cia maitũ na nginya rĩu tũkinyĩte haha we nĩwe ũĩ ũhoro wa mũciĩ ũyũ wega na we nĩwe waigire atĩ twakũhoya twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũrĩtũheaga ona ndirabatara gũtinda ngĩkwĩra kĩrĩa manjĩtia we nĩwe ithe wao kũmakĩra we nĩwaigua twĩ haha tũgwetereire mwathani tondũ twĩrĩ kwĩonania twĩ haha nĩ tũĩ atĩ na macio na marĩ manini marĩa maingĩ nĩ ũmoĩ ona marĩa mangĩ megũka namo no ũmoĩ we wĩ ithe wa andũ aya kũngĩra kĩrathimo gĩaku anengerire akĩkanyanyierwo baba akĩonagio ũnyihu wakwa atumia mangĩkwĩra rĩ atumia mangĩkwĩra magũikarie thĩ Excuse maya gona thuri media pia. Kinya kona kathuri akanyore gakua ta ndi ng'ombe. We ndũraiguire akiuga atĩ mũthuri wake kũmũruta mbeca mũhuko nĩ ta kũruta mbigiji kũgũrũ. Ĩkinyĩtwo na kĩratũ. Ũrĩa manyitanĩte nacio. Andĩka hora. Thiĩ ũcio wa South Africa rĩ. Ũcio no nyende kũmuona. Ndagĩa tips cigana ona ngĩ. Ati kwa kuingika within family yako ikagotero kiugo mbia we okaringika hau karingika karuta muhuna ngaikia thani no ndigagikue ni wako hana kahua kangi twahutagia heigwa twahutagia ukona kario kimwe kuithia ogathondeka kana kario ati abioka
Utia nini yo? Oke kuja makamenya ucio riu. Manager ndo atia bia. Ndari kindu akigima muko wake. Imagine ukaige kati avyo no kaima muhuyu. Aka tumenya ka twina cio. Bia. Izo twina cio tutigwe kuithia. Tukorike kana tuntamuhuyu. Cio. Nderi. Ni ndacoka ndaririkana ati South Africa niko mamedi ikoragwo ri. Ngezia no nginya korwo nionete mamedi. Kana magathi wakaria nayo. Ni tondu kwiro gyo utangirogwo ni mundu he guthondekwo utangithondekwo ni andu. He guthondekwo ru kurabatara riri. Rungu rwa iria. No nginya uthie rungu rwa iria. Ugathi na moiki nuthu na muthamaki nuthu. Eni. Ayo kamera ni kiria ndirenda tu. Yes. Andu acia kwa magweta kiuo bia. Nie ngagwathi. Ngaikia thari na ngaruta muhuyu. Kwaja magweta. Atare gwitua. Magweta kiuo. Ka mariga ate kana marauga ate andu akwa. Gweta tu. Makigweta no kombe mekwaragia ate. Ndaigwa kiugo radi. Mugareka nie ngaringe kana. Ngaumbia muhuyu. Ora tiana kumenya maragweta cia kikande ni maretia katini. Wakwaregire cia thirikari. Fadhali magwethe kiugo radi. Hatiri undu ungi. Kagwathe na ngaringika. Sawa ngakio kati ona ithuĩ twina bia.